Of course you're not going to do that. Hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Hilda Mukami Maina itũũra-inĩ rĩa Gathuke Mũndũ mwena wa Mũkũrwe-inĩ, aikari na atongoria nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri mwena ũyũ makiuga nĩcio icũngĩrĩire ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka. Ciana ciragerwo ngero ona ngero toyo ya Mukami ikagerwo nĩ mũndũ tũratindanagia nake haha, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ, in the spirit of nyumba kumi, we wĩũ? In the spirit of nyumba kumi, nduthi ĩno yo mũndũ ũyũ wa nduthi wauma kũrĩa auma oka rĩ, we wĩũ? Mũndũ aroka akarũgama hau na nduthi, mwamũragia ciũria kĩkĩ, aruta mbeca iria ciagĩrĩire akaingĩra, agoka ikundi-inĩ citũ aruta mbeca iria ciagĩrĩire ageka atĩa, akaingĩra, no tũtimũragia we umĩte kũ. Mukami akuire kiumia kĩhĩtũku thutha wa gũtheca nguo na kahiũ nĩ mwĩkinaĩ akĩhinga nduka. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia akiuga ihinda nĩ ikinyu taũni ya Mũkũrwe-inĩ gwĩkĩrwo kamera cia CCTV. Twĩkĩre nyamũ ciĩtagwo IP cameras kana kamera ingĩ iragũrwo ciĩna sim card. Kamera yagũrwo yekĩrwo harĩa barabara nĩ ĩrĩhotaga kuona andũ arĩa othe marahĩtũkĩra hau, ĩgacoka ningĩ tondũ ĩna sim card no bundles tũrĩmĩkĩraga. Tũcoke tũthondeke screen ĩngĩ kũrĩa kwa borithi tũci connect. Kũrĩa kwa borithi haigwo mũthigari hau agakoragwo na screen hau ararora maũndũ marĩa mothe marathiĩ thĩinĩ wa Kĩahũngũ. Tũciĩkĩre gũkũ barabara handũ hothe, bara ya kũingĩra na bara ya kuma. Andũ a nyũmba na arata na thukuru wa Michuki nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa Hilda makiuga nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe marendete. She was very hardworking, an ambitious lady. We had high hopes with her. Na rĩrĩa twaiguire ũhoro ũyũ, nĩ twaiguire twahatĩrĩrio mũno. She had the prettiest smile and a laughter that could brighten even the darkest day. She had a way of making life beautiful. I will always remember how she used to call her and say, "Leta chai, update me about everything at home." Losing her feels like losing a part of us. But even in this heartbreak, we are so grateful. Grateful for the memories we shared and for the moments we will carry with us for the rest of our life. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Gathuke Mũndũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.